Matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo atongoria a kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua, Ndindi Nyoro wa Kĩharũ na Gĩcimo Gĩthĩnji wa Gĩcũgũ mekwambĩte hema kũhũrĩra ndebe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ũndũ ũmwe na gwetha ũnyiti mbaru wa kĩama kĩa UDA. Atongoria aya nĩ mokĩire Raila Odinga makiuga nĩ gũtindĩkĩrio aratindĩkĩrio kũrĩ mũingĩ amu ndarĩ na kĩonekio gĩothe gĩa bũrũri. Mwanake ũyũ wĩtagwo Ruto rĩ nĩ anyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta 2013, nĩ amũnyitĩrĩra 2017, mwaka ũyũ wa 2022 mũrauga mũndũ nũ nyoni aina moko arĩa marauga nĩ Ruto. Maugĩte o ta atongoria a Mount Kenya matigwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe kana gũthurwo mũtongoria ũrĩa mekũnyita mbaru. Tũrĩ Hasra Nation na tũrĩ andũ a UDA tũrauga tũtirenda ũhoro wa siasa cia ngũĩ. Mũndũ wothe wĩna siasa cia ngũĩ agetha handũ hangĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Hasra nĩguo tũrorete wega tũrĩ kũrĩ aciari aitũ. Tũrenda tũgoka tũkendia cera mũndũ ũcio ũngĩ agĩaka akendia cera ciake tondũ mũtwe itwa wa Kenya nĩ inyuĩ mũrĩ itonga cia Kenya. Rais Uhuru Kenyatta ni rais wetu na sisi ndio tulimchagua tukampatia mwaka 10. Imefika sasa aende apumzike. Tunamuomba rais uende nyumbani na uende vizuri, lakini usijaribu kusukumia sisi mji ya kitendawili. Magĩtetera mũbango wao wa bottom up maugĩte nĩ wa kwambararia mũingĩ wa bũrũri kuma thĩna-inĩ kwa mũhiano kũgũithia thogora wa indo iria arĩmi marahũthĩra ta bataraitha. Mũndũ wothe araigua no arũgame na kĩama hena kanya o mũndũ wothe aingĩre thĩinĩ akagata tigiti wake tondũ mũndũ ũrĩa ũgatuithania cira wa mũndũ ũrĩa ũgakorwo na bendera ya UDA ti ithuĩ tũrĩ atongoria no nĩ aikia kura na nĩ inyuĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.